Edith Wairimu nĩ atheretie na akauga ndaugire andũ matigeke nyĩmbo ciake cover kana gũciĩkĩra TikTok. Edith augĩte thĩna wake nĩ andũ arĩa mekagĩra rwĩmbo ruothe TikTok handũ ha mekĩre gacunjĩ kanini na gathiĩ mũno gatigakĩre ndagĩka ĩmwe nĩguo mwĩroreri agathiĩ kuona rwĩmbo ruothe YouTube. Oho ongereire akorwo nĩ gwĩkĩra rwĩmbo ruothe ndũgekĩre na video yake, no ũgekĩra we ũkĩina kana na mbica ciaku nĩguo mũini agateithĩka rwĩmbo rwerorerwo mwena wa YouTube. Akenya nĩ magakorirwo makĩaria mwena ũrĩa wa comment section, hena Felista Zikumi akauga that's how I understood it, but Wakenya ni vichomi, mi huona wimbo TikTok na itafuta YouTube. Sasa ukiweka full song na video yake TikTok atakula nini? Na hiyo ndiyo kazi yake. Ona inyo mutireza na muramurumia barajega. Hena Regina wa Mugunda akauga akĩrĩguo augire mbere. Hena Sari Crane akauga o sawa. Hena Steve Malie Jr. akauga he is making sense, very correct indeed. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa Mohoro, ngakorwo ngĩkũheana gĩtĩo kũnene ũkorwo subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.